Engineer Tass is here with us. Good morning now. Tembre Kirada Naivasa Nitora Ukavio. Good morning, Professor Naivasa Nasoka na Mary. Nitora Hukavega few na tuko ndani kama mbegu ya avocado kabisa. Kweli marehemu Mheshimiwa Virginia wa Maidhagi Saga MC wa Hills Gitwara. Murugo itushirwa kubosizo wa Kirwa Murera Kibo dongo Mountain Resort cha Dalna kama ukanye David Ted Touch Kinyozi ekeva Kinyozi Erbatika na Vigi the Camp niguo na guku mwena uyu Elijah Kimani wa Kadare ku akigara hudiro ngijiri wa Generation Fund cha Matinyiri na wake amara comedian so watu na Fever Darling Eric Batika na kile kuna Naivasha mudogo wetu Kenny Pianist na Teacher Jenkins wa kwa Benny na mudogo wetu tuned in from Dallas also ni Steven Gatia Texas akaige kuo mudogo wetu Artist Njoro ekurie Kagogo autaga Tanga Massive Live Round and Clear ni ratunyita wega na Teacher Jenkins kwa Ben Eric Batika wako ndani ya mtambo wote kabisa. Yes. Tunashukuru sana. Wiraga utire kero kia batamwiro nyagiro kurwa kemenya tamudu cio thuri ta ukora thino Kameme TV rucinro mu. Niguo. Ni mundu wa bata. Madereva mothe matekithi othe aduthi ni andu wa bata muno makiri. Mageithike. Gutingirarirwo tino rugasi ni yathira. Ndakwira. Twamugeithia muno. Na wa Maria wa Mai Mahiu ni agitugeithia kiga Mai Mahiu. Slota Naivasha mainana na nonsis geithikai. Yes, no tumesalimika sana hata na Mai Mahiu tuko na mashabiki wengi sana. Kabisa. Na tugacokia gatho na mie na mingi turi na mashabiki gweraga ukuri uria hindi ya he ukira wendete muno no tondu wa mahinda twabe turatheriera gacokia kiuria kiu rucio itondu no gukura bado rucio no wega rucio ni gacokia kiuria kiu atiri na thina ni rugakinya ni tondu wa mwathani rucio ni Wednesday turatheriera na keza kire kire guku kumurike gatheti tiri ndugu gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ugeni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri hari hothe atwamukira ukiri thiini wa icigirira iria ciakiri cia mwiko kumoro tene o ndomwe na nja wa itoka ciake ni tondu tukire umagania nigetha tugakimathe ngwiraga ithu tutire ithayo kiguta ni kirume nginya ni thiini wa kirikaniro turagwo kiguta no ta ithayo na ithayo ngakuririkania ni itumbi ria kienyeji riria ribati gukorwo rigiturika no he maria mataturikaga magathuka na ni kinukaga uru muno makiria riu ni ithayo ni kana ari kuri ithayo ringi no tugukorwo tugikiaraniria na ni wega ngikwire ati ni wega kuikira hinya na ukiumagara guthio kumatha mwathani arotuma wone kondu gaku gacoke ekembembaine ni tondu karime gatihana gakiri muhu tuna kijana wa mwalimu rucini rwa umothe tugwa tugetirithania nake nginya riri kigera thaa imwe thiini wa ikereka riri ria njuki muhungairwa itikira tugie kariko na nigethoro nawe tugwa tugetirithania ukimenya ni mabilioni maigana maya turario horo wamo maria thirikari ireirwo ni vengi nene yathi karibu sana turario horo wa bilioni no riu bamba kwario horo wa kiguta
kiragwo atiriri githie he thigiriri kione thigiriri nĩ hotaga gwĩbanga ta rĩu nona guo kũraura ndũngĩmĩona aca yehithĩire tene marima na harĩa ĩkorwo ĩthondekete ndĩngĩkuo rĩ kĩguo na by the way ũngĩgaciona mbura ĩ hakuhĩ na he handũ hangĩ ndĩndona ũhoro wa gĩthingithia na indo ta tsunami ũkoraga nyamũ nĩ imenyaga koguo ũngĩgakora kwa nyungu tũtũire nĩ ithamĩte ciĩtao ũkore nĩ ithamĩte ũkore nyoni gũtirĩ njogu gũtirĩ ũmenye nĩ kũũru na nĩ cimenyaga ona ciethe harĩ iretharĩra wĩthare wona ciinũka onawe inũka onawe rĩ ciora onawe ora nganduka rĩu nĩkĩo hakĩra ũhoro wa thigiri na he mũndũ waugire atĩrĩrĩ na Ngai agĩtetera akiuga ndegwa nĩ ũĩ mũharatĩ na mũmĩathi nowe ndũmenyaga tũmaũndũ tatũ mũndũ mũgĩ ndũĩ tũmũheaga ũhoro ũguo mũndũ mũgĩ atakĩrĩ mĩhere ndarĩ mĩhere oho na ũguo nĩ kuga atĩ ta rĩu ona tũkĩheo example na thigiriri nĩ kuonania kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnini mũno tangĩ expect no gũkorwo kĩna rĩciria na organization na mĩbango ya kwĩigĩra kandũ kayo yani nĩ ũgũcokanĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magetha nĩ tondũ wa ũtukũ mũru nĩ ũndũ wa ũtukũ mũru na ĩgacokanĩrĩria no ithuĩ tũikaraga mũndũ etereire ng'ania nĩ egũthũkũma nĩ ekũndehere gũtũmĩrwo nĩ ng'ania ikaraga gatara hĩndĩ ĩyo ngĩtaugĩte nyũmba na nyũmba itirĩmanagĩra na gũtirĩ rĩ mũkanye ĩkanyagĩrĩra ĩngĩ ĩkanyaga hayo rĩu we hau wetereire rĩ nake kĩgũta ndarakĩrwo thiĩ wone thigiriri rĩu toguo twagĩkwĩra no Ngai ithuĩ twakĩaria no Ngai ithuĩ twandĩka hatirĩ kĩndũ twandĩkĩte wethiĩ wĩrorere ũrĩa ci na wamũkĩre ngeithi cia kama wa Texas kinyozi arĩ harĩa 87 mena wa irimũ no mararuta wĩra na Njũgũna wa Texas harĩa Keron ni branch manager na Gerard nĩ akũgeithia Karoki arĩ o harĩa Ola Energy Bottles Lounge rĩu hau wagĩthiĩ ndũgũkĩmũkora 24 hours mena Karo na Vini no mararuta wĩra na no ageithio no Wanyoike Wanyoike wa Kũng'ũ na Nduta arĩ o kũrĩa Kakamega na mũirĩtu wake wĩtagwo Nduta tũmũici kĩgerio kĩega agĩthiĩ na mbere na nĩ areka gĩa form 4 nĩ ekũhĩtũka maitũ Nduta no mũhaka hau hatirĩ ũndũ ũngĩ na ndĩmwĩre tiwe wa mbere na tiwe wa mũico koguo we no ekũgera na nĩ ekũhĩtũka na maũndũ no mekwenderea ndaigua kĩaria ũhoro wa mbeca nyingĩ bena mbeca nĩ madola marĩa mataroneka nĩ ndĩramona haha ũguo na atĩrĩrĩ Wacingu rĩ na ũyũ wa ciana rĩ matũire kũ rĩu rĩ Wacingu arĩ okuo Kinara wa Singles arĩ okuo na Mama Smiles na ngwĩciria nĩ ngũmacaria weekend tondũ he kaũndũ ndĩrenda kũmoria koguo wa Karanja wa Singo mũgeithĩke Karanja nĩ mũthuri no Wacingu by the way woria wega airĩtu kana atumia hingo ciothe makĩaria rĩ na ũrĩrora makĩaria nĩ maugaga njĩtagwo agakiuga rĩtwa agweta rĩtwa rĩa kĩhumo kana rĩa Zaki na akauga atĩ na Zaki nĩ baba ti mũthuri nĩ matheragia mathiĩnaga kugetha kĩndũ nĩgetha rĩrĩ we ũgĩthiĩ rĩ ũkorwo ũkĩmenya wega Zaki nĩ baba ti mũthuri no ngĩigua mũndũ atherio ũguo na mwĩ handũ mũcemanio wĩigua uga nĩ na ndanagweta rĩtwa rĩa mũthuri harĩa thoko biashara inaweza noga rĩu rĩ na o andũ nĩ marĩ ũrĩa meyaragia mũndũ nĩ ameyaragia nĩgetha mũndũ mũgĩ o ũrĩa twauga tũkauna rũkomo mũgĩ amenye aya nĩtũingĩra thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ tũkwambĩrĩra ngathĩti ya People Day ĩrĩ karatathi ka namba 1 tũtanathiĩ ici cia madora nĩ twambe tũikũrũke harĩa kĩanda hanini nĩ tondũ kwĩna ndũgamano ĩho gatagatĩ ka Raila Odinga na thirikari na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ ĩretwo Fuel Saga
Raila Odinga riu arenda CS mundu gwitwo energy niwe Chirchir na CS wa kuria thiini wa kigina ndungu makorwo magitiga wira ndeto ria ungimiona makiria thiini wa karatathi kana bainya. Raila Odinga onete riu mundu gwitwo CS Njuguna Ndungu na Davis Chirchir makorwo magitiga wira kumana na agreement ria iretwo government to government egie maguta kwa gatagati ga bururi wa Kenya na mabũrũri ma kuria ũrabu-inĩ kuratuika gwĩkĩmanjĩka kĩa mbia kuma bilioni 17 gĩakorirwo gĩkĩrutwo nginya gĩta-approvetwo nĩ mbunge. Rĩu rĩ na nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ last week G2G kana na ti G2G ĩrĩa twaugaga from good to great ĩno nĩ government to government nĩ harĩ thĩinĩ wa management nĩ tũrĩ G2G tumeta from good to great koguo no uhote gukuria kambuni yume haha hega ithie tuike great kuma twerwo twenje ithimari nĩ muthari na amwe tugikienja ri ni uria maguta magĩire goro nĩ kwagĩire na ũhoro wa ati kambuni igĩrĩ cia kuria imwe Emirates na ĩyo ĩngĩ kuria Saudia makenderia kambuni ithatu maguta cia gũkũ na kambuni icio wacirora ona mwandiki waku ni arauga atiriri National Oil Corporation ndiriho na niyo kambuni ya thirikari ya uhoro wa maguta ndiriho na karigwo ni ki gitumite yage gukorwo iho tondu aikorwo ni thirikari tu thirikari ya actually yage gukorwo iho gatagati iyo githetiwe ikiri thirikari-ini yagire no ko iho gatagati namba igiri tukirwo maguta maya ma G2G ri maroka nigetha na ithuĩ tũgĩe na maguta mena raithi. Maguta mena raithi ni ndirĩga kũmona gũtangĩkorwo hihi amatũgĩte Kenya gũtangĩkorwo mutha nĩ amonete kana we hihi nĩ ndũĩ no ũkorwo harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga marauma raithi gũkĩra gwitũ kũrĩa kĩndũ gĩtahũaga no gathima getagwo gathambara kau noko gatahũa na gatikĩrĩ na maguta kau nĩ maguta matingiuma ona andũ mathire gũtamba kiuga no maĩ na twaikaikara tukirwo atiriri hi ona kuria Ukraine na bara ri tita before kweragwo atiriri Uhuru ni aregwatia bara ya Ukraine ni akuwe murigo mutafake riu nao moka ri magikiugo bara oyo ri no yo irarehe ona Chirchir akiongerera akiugo na Israeli ri haya agikigweta na Israeli ri ngirigo maguta maria maimaga Israeli magiuka Kenya ri ni mariku Israeli ona kindu kiria mena kiingiri ni gas na desert koguo mathambagia mai kuma nginya iria-ini nigetha meke ate marime nigetha matwenderie ni tuge hihi kindu kiria magitwenderia muno ni matunda na irio haya twathie twerwo atiriri dora ri ndui dora twagirirwo no gukorwo twina ya mieri ina mieri ina minimum dora ri tuturite twithi na tukirwo ni kugwa tondu demand ni gwikate ni guthira ni ndiwe no thiete bengi agakora dora igwite gutiri ndiragwa ndirona tondu ĩ 150 ena no turana mbia kuria nenda-ini ri ndakionore maundu maikarite arafu koguo ri mundu wothe mugi no orona ri ni aramenya ati maundu maya matiriho na government to government ino yahota gukana thie uria agrorleasing yathire kana Goldenberg tondu ina tundu tuingi muno riu ona bilioni ici iragwetwo 17 ri tondu ni ciatukanio riu ningi honera ira ri ciratuika ni mbeca cirutitwo treasury cia G2G no ya andu cirathi uguo cikoneka ta cingĩingĩra mihuka ya andu uguo maundu maya no muhaka make ate no maruru na arauga atiriri Bishop Oginde ri ndaragia ni akirire ni atuire guku ndui he andu amwe matakoragwo Kenya guku thirikari ya kana ni hingĩrĩirio Israeli thirikari ya Kenya etirwo Kenya kwanza Niti ni ndahoire ihoya no he mundu wahoire akiuga amehoera Kenya kuisha riu ri thirikari ino ri ina andu mataragia mataturaga guku Bishop Oginde ahana riu uria mundu gwitwo Macogu mataturaga guku ciri no ona ni ataranirio hau na nikio marerwo atiriri Njuguna Ndungu ri na Chirchir ri acio no muhaka mehere wira matige wira
tondu matiri marahota gutariria wega G2G uria eteithĩtie no uria mbeca cia kuri kiuma treasury no uria mbeca cia umire treasury citari na approval cigithie mwena uria na contract ici iratuika atiriri they are open contract ino no umione no mithome no riu ri we ni uri wa miona Iguta kambe bunge riu ona bunge ri mari ona turugano ona bunge mena maya na turugano ona no ko matiwe kana ni kuri nyamu tayo riu haha niho kizungu kutikire no ni ndagikwira atiriri ithuo na tutire na thina o uria Raila arauga atiriri maguta ona akorwo maumite Israeli iko marakiuga kana maumite Ukraine kana megukiuma na ha Gabon kana mekuma Mukenya ndarenda kumenya Mukenya we arenda maguta mena raithi tondu kila kindu we don't care. Kenyans don't care whether oil is paid for in dollars shillings kana rupee tungiriha na rupia rupia ni currency ya India kana turihe na ciringi ri kana turihe na dollar ri kana ona tukirihe na ruble ya Russia ri we onawe korwo no itwarie ma we urenda maguta ni renda maguta magera raithi ona ndurenda kumenya marariho naki kana turi cenjanagia tari barter trade mugatunengera maguta tukamune ikombe mugatunengera maguta tukamune ibiriti ithu tutiri ku ithu turenda maguta meke maguta makomera raithi na magurike ni tugwetera tuigua uria magukiuga tondu ino ni ndugamano turatanya korwo igithie na mbere na njira nene na ni ahutia riu macs thiini wa thirikari riu Raila Odinga akienda makorwo makieheria kumana na kiria kiarauga gutire na waragania tukirero hau no wega nguririkania we wina broti kana wina kieya ungienda gikorwo gigiakwo na ni rarigwo riu na no kurirwo kiuragirwo ri na tikinene ati ni gukirima mayika ma mugunda ri no ungiguteithiriria gwaka nigetha wambie gwitwa Randirodi kana Randirede ndero kunyitithania andu megwitwa Finai International Group ni tondu Finai International ni marakwe 100% financing ugaka nyumba gathira na mekaga joint venture magagwakira utekuruta oro naki magacoka mukaga na rent na gicunjĩ kĩa 30 na 70 harĩ igana nginyagia mbeca ciao ikĩrĩha joint venture ino ndĩkĩrĩtie ihinda rĩa mĩaka 16 Finai makagira andu thĩinĩ wa bũrũri wothe handũ arũma na makoragwo manyitane na investors kuma mabũrũri ma nanja ta kũrĩa mabũrũri ma ũrabu-inĩ na makoragwo nginya na professionals niguo gutigirira wira wao ni mutheru na guti gukorwo gukirire na wira kuhunyahunyirirwo namba cia thimu nigetha waranirie nao ni kuhitukira 0720 000 076 namba cia thimu 0720 000 076 kana kuhitukira 0729 236 333 0729 236 333 kana umakora chini ciao hale Lexicon House second floor Limuru Road hale mwena wa Parkland sananiria na Finai International na nigetha ukorwo ugiteithiririo gwaka brotio yaku na nigetha ikiambata nyumba cigano na cia ngoroba tukiriro hau thiini wa gatheti ya People Daily tucoke karatathi kana bae mwe nyambe ngutware hale rugongo hanini tondu thirikari niyo na mbeca gatheti no iroiga atiriri bengi nene ya thi niguo itagwo World Bank World Bank ati ni akuheana ciringi tiririoni ĩmwe gaturumo 8 kuri bururi wa Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 3 yũkĩte ndũĩ twaugire ate tutigokomba andu ni marakombete muno 1.8 trillion thĩinĩ wa mĩaka 3 twamu icio nĩ iria njeru na icio riu ciumĩte kwĩ World Bank na IMF utatarĩte riu iria ingĩ igũkombo wherever else nĩ ũrakĩonire nĩ tũragenda turathiĩ tukaingĩra na haha tukaingĩra na hau hangĩ tukaingĩra na hau hangĩ ona China githĩ tũtiarĩ kuo na tũkĩmera atĩrĩrĩ na by the way rĩmwe rĩ reke twĩtĩkagĩre maũndũ marĩa magĩire na mahĩtia nĩ ũririkanaga tũgĩtarĩria haha hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na BBI atĩrĩrĩ reri rĩ ireri ĩno SGR ndĩngĩtũhe mbeca ĩtangĩkinya Uganda ikinye DR Congo
ne kinye kudweta Rwanda na mabũrũri macio koguo nĩ yagĩrĩirwo nĩ yume Naivasha tondũ yagĩkinyire harĩa Naivasha harĩa dry port ĩthiĩ na mbere andũ angĩ magĩũka magĩtwĩra atĩrĩrĩ reri ĩyo rĩ ĩthiĩte Nohoya rĩu ĩtu Nohoya nĩguo kwarirwo nĩ waririkana no tũkĩmera reri ĩno rĩ ĩno nĩ phase A phase B rĩ phase A yarĩ kuma Mombasa nginya Nairobi phase B ikiume Nairobi ikinye Naivasha phase C yume Naivasha ithie nginya Marava na no ikukihutia Busia nigetha nao Uganda mamioere hau mamitware Kampala mamikurukie nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa kuria DR Congo ingire DR Congo na ĩrĩa ĩngĩthie Sudan na cinyitane na Lapset na nĩ ũraririkana nginya ĩno ya kĩrĩa gĩũkĩrio ĩno ya tene igiukirio githie nginya kuria Nanyuki kuria mwisho wa reri kwa John wa Kariuki no anyita twataririo guo ri tukiro tutiramenya ura turoiga uria turauga o juzi ri munene ndarakiri China arethaga ki mbeca cia gwaka reri ikinye Marava o uyu atuikaga gutigurura haya riu ri akiuga ni gwakombwo muno thaici ri IMF na World Bank 1.8 trillion miaka etatu nĩ twakiugĩte tutigũgĩkomba kana ona magoti marongereirwo na mbeca icio ndona tarĩ maita merĩ tondũ rĩrĩ hena cia na nĩ ũgũtũthereria wega World Bank rĩ World Bank nĩ ahena 1.8 trillion na IMF ngwatanĩro ya World Bank na IMF rĩ tondũ IMF rĩ makoragwo makĩrĩ 162 billion makoragwo marĩ o hamwe tumetaga Bretton Woods institutions matigithondeketwo no mabũrũri na no institutions cirugamĩtie kĩũmbe atĩ no tuhene World Bank na tuhene IMF ugĩcigweta rĩ kana si hamwe thĩinĩ wa 1.8 trillion ugĩcigweta cigwetage ci hamwe nĩ brother na sister kana sister na sister kana brother na brother no makĩrĩ na autonomy ya ũrĩa marutaga wĩra no wona waigua IMF nĩ maingĩra kwa nyuri ukamenya riu kundu kuu ni gwathukana tondu ti hingo ciothe mathondekaga kaingĩ mokaga magakukomania ugatuĩka ngombo yao na nikĩo wonire mheshimiwa Kibaki rĩrĩa aingĩrire ona matirateithania nao athire akirora east akianjĩrĩria gwetha mbeca mwena ũrĩa ũngĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ ahotire gũkũria economy rĩu rĩ thĩna wakwa nĩ rĩrĩ nĩ twerirwo tutigũkomba rĩngĩ thaici nĩkĩ tureka 162 billion rĩ nĩ kũheo mwayo ici 1.8 trillion rĩ nĩ kũheo mwayo nĩ gũthũkũma mwathũkũma nĩ magoti mwarĩhia haha rĩ reke tũkinyie hau nĩgetha andũ meyonere ũguo na nĩ ũgakora 27 rĩ ona tondũ Mũgĩkũyũ arakĩrwo atĩ rĩu nĩ mũrakaru mũno nĩ thirikari ĩno rĩ 2027 rĩ ukamukora akĩina tũgokĩra tene o Mũgĩkũyũ ũcio na nĩ ũrahinga haya tũciune rũkomo rĩu angorwo mũndũ we nĩ arona rĩ na ũrĩa ũraigua rĩ na ũrĩa ũthiaga maguta-inĩ akarora bei tondũ gũkĩrĩ o mũndũ hihi atarakĩrora kana angĩ maugaga matirahũthĩra maguta macio mũrũgani niĩ ndirahũthĩra maguta macio ũkariganĩrwo nginya kĩrĩa ũrahũthĩra nyũmba rĩ gĩkuĩtwo na maguta marĩkũ maguta macio na nĩkĩo maũndũ magĩte goro tereke rũgendo rũngĩ rwĩ haha nĩ tondũ tũrĩ kũhota gũkorwo kwĩna crisis thĩinĩ wa karatathi ka namba 12 rĩ turerwo atĩ arutani nĩ gũthi marathiĩ ũngĩthiĩ a considerable percentage of teachers arĩa mandĩkĩtwo nĩ TSC nĩ gũthiĩ marathiĩ mabũrũri ma nanja nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ mathũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ na turerwo atĩrĩrĩ ĩretwo mass exodus na ĩrĩa ĩroka na ũhoro wĩgiĩ arutani arĩa mahetwo wĩra nĩ TSC ti andũ matandĩkĩtwo wĩra nĩ andũ mandĩkĩtwo wĩra makiuga atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ thiĩte na mbere na gũkĩambatĩra o ũndũ ũmwe na mĩrutĩre ya wĩra ĩgakorwo ĩgĩthũka na tũrerwo arutani aya maya gũkorwo magĩcũngĩrĩria rũhonge rwa gĩthomo kũhutio na njĩra nene nĩ tondũ wa kwaga arutani a kũigana tũrerwo karatathi-inĩ kau ka namba 12 mwena ũyũ ũngĩ naguo ma vice chancellors kuma universities itiganĩte
nĩ marĩ na kĩeha mũno nĩ tondũ maroiga nĩ kũrĩ na ũnyihu wa maprofesa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na marakiuga ndeto ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na njĩra ya no nĩ atĩ nĩ gũgakorwo gũtarĩ na gĩthomo gĩa kĩrathi kĩa igũrũ nĩ tondũ tigakorwo nginya tũrĩ na andũ a gũtwĩkĩra ma research matukũ mokĩte. Nanga haha maprofesa ona ithuĩ rĩu nĩ tũgũkĩendwo tũkĩĩte maprofesa kamũkutano twĩte mũkutano ona ithuĩ tũngĩgĩtuĩka kaĩ gwakĩremire no tũtuĩke maprofesa. No rĩu rĩ mwandĩki waku akĩandĩka rũgano rũrũ rĩ ngwĩciria nĩ arathire mũno mwena wa arimũ no to arimũ to arimũ marathiĩ nĩ andũ othe, andũ nĩ mathire mũno professionals othe. Ũngĩthiĩ kũrĩa ta rĩu ũkinya America ũthiĩ kũrĩa Seattle Washington ũgũkora kũu nĩ Kenya ndogo, ona no tũmĩte Kenya ndogo. Boston nĩ Kenya ndogo. Ndĩreciria gwĩ kũndũ kwaragio Gĩkũyũ nginya makanitha-inĩ ageni moka athũngũ magataũrĩrwo tondũ andũ nĩ maingĩhire agũkũ. Ũguo to arimũ marathiĩ nĩ professionals othe. No reke tũmere ma njĩre mũtwĩroreri ta rĩu kũrĩa Namibia na kũrĩa Botswana na mũndũ ũraigua ndekwenda gũikara Kenya tondũ maũndũ nĩ mathire maritũha rĩ kũrĩa Namibia rĩ nĩ kwega mũno. Niĩ South Africa ona nĩkuo itangĩkwĩra wambe ũthiĩ ũthiĩ kũrĩa Namibia ũthiĩ kũrĩa Botswana nĩ kũrĩ mawĩra. Kũrĩa Australia nĩ metanaga ona tigana na green card ĩno Canada rĩ na matigwĩtindĩrĩra maũndũ macio rĩ kwanza nathi nurses na clinical officers nĩ hot cake. Koguo we wonaga chance ga ũgĩthiĩ rĩ we wĩyumagarĩre tondũ rĩrĩ twaugire twĩna gĩcagi gĩtagwo thĩ Global Village na nĩ ũronire remittance mbeca iria cikagio kuma nja nĩ irongererekire na rĩu nĩ ciakĩrire nginya kahũa na macani. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ rĩ no mateithĩkĩre na kũrĩa we wona kamweneni rĩ somoka ithuĩ arĩa twĩ gũkũ twĩna kĩhumo rĩ nĩ tũgũtigwo tũgĩaka bũrũri na inyuĩ mũgĩtũikagĩrie kĩndũ na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtũsupport twĩna gũkũ. No rĩrĩ githĩ mũndũ ndagĩthiaga harĩa ũronera ũboco waku wa o mũthenya no ngo ũgĩtinda hau kĩraragĩria ndutura karimũ na niĩ ti niĩ twakiuga twagĩkorwo Gĩkũyũ akiuga atĩ akiuga kuo to arimũ marathiĩ no rĩu kĩeha nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩno tũtara-create mawĩra gũkũ rĩ ta rĩu ngũhe mũhano kaũndũ nyonete ngũingĩra nduka ya Bataĩ nĩ kĩndũ ngwendaga ndakora atĩrĩrĩ indo iria marendia rĩ ciothe ithondekeirwo nja. Rĩu tiga safari boot na harĩ muru rĩ na hihi kĩratũ kĩa bullet rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩthondekagĩrwo Kenya. Indo ciothe nginya rangi wa kiwi guo mwenyewe ũthondekagĩrwo Indonesia na ũrĩa ũngĩ ũgathondekerwo na hau kĩanda handũ hetagwo Taiwan. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa kũhũra biacara kana kũ-manufacture thĩinĩ wa bũrũri rĩ nĩ mũritũ mũno. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa cost ya thitima. Rĩu nĩ tũragĩcokire tũrongerera cost ya maguta. Koguo rĩ mũndũ arona kaba kũ import na ũngĩũria andũ arĩa marendia supermarkets ũmorio meta haha andũ arĩa mena supermarkets nĩ megũkwĩra indo iria nyingĩ mendagia almost 100% nĩ kũ import ma importaga. Ũguo ithuĩ rĩ tũtuĩkĩte a consumer country an import country tutira manufacture gũtirĩ kĩndũ tũra produce na rĩu nĩ tũrateta nĩ ndora na ndora ĩno rĩ nĩyo tũbataraga nĩgetha tũ import tũngĩgĩciruta kũ no nginya tũkorwo twĩna iganda githĩ na rĩu iganda ici nĩgetha ciũkĩri na ĩno ngwĩraga ti rocket science rĩ no mũhaka thitima ĩgwe na maguta mekete macoke thĩ na magoti maya rĩu maratũma arimũ more rĩ ta rĩu nĩ tũrongereirwo githĩ gũtikĩrĩ na levy ya nyũmba githĩ gũtiragĩũkire no NHIF 2.75 githĩ gũtigũgĩũka ĩno ĩngĩ NSSF 3%. Kwĩna unemployment levy yokoha o payroll-inĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ mũkwandĩki bado no araruta
we nĩ waruta na mũkwandĩki nĩ eka atĩa na tũtiũĩ nĩ magoti marĩkũ mangĩ megũka igũrũ wa icio rĩ nĩ tũrakomba 1.8 TOT ĩrĩa twaugaga ya 1% rĩ turnover tax rĩ na nĩ ndĩmĩregaga tondũ turnover tax nĩ magoti marĩa ma mũndũ ũtareciria mũndũ ũtarenda gũkorwo creative na kũrogota magoti yoima 1% yathii 3% na ndĩmĩregaga na njĩra ĩno nĩ gũ tax nginya loss tondũ no kwĩrĩte atĩ tondũ nĩ wendia nĩ ũkona faida corporation tax kana corporate tax ĩrĩhagwo wagĩa na faida no TOT ũrĩhaga on sales ikĩrĩ yake kwaga creativity twakinya hau rĩ andũ makanjĩrĩria kũra rĩu nĩho ũrona mafactory marathiĩ Ethiopia angĩ nginya kũndũ gũtagĩrĩirwo gũthiĩ gwĩtagwo Tanzania rĩ nĩkuo marathiĩ kũrutĩra kĩ wĩra ũnjĩri Tanzania na Kenya rĩ nĩkuo kwagĩrĩire nĩ gũkorwo kwĩna atĩ Kenya gũtũigwo twĩ mbere ta kĩ atĩ rĩu tũrakompiti na Tanzania ũhoro wa mawĩra hapana ndeto nĩ ibatie ũkĩrorwo no wega reke tũmbe tũthiĩ thĩinĩ wa Daily Nation tondũ ndeto ici ningĩ nĩ ciakĩria ningĩ nayo burarĩ ĩranĩte nĩ hĩndĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 1 tũrerwo ũhoro wĩgiĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciumia cigana na hĩtũku atĩ nĩ ĩtigĩte ikuũ andũ kuma 20 matete mĩoyo yao makĩria ma bamĩrĩ 80,000 rĩu nĩ mathamĩtio kwao kaunti kuma 30 nĩ ihutĩtio na ithatũ na njĩra nene mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũgendi nĩ mũhutie na njĩra nene nĩguo ngathĩti ĩno ĩrakiuga na tũgerwo nginya ũhoro wĩgiĩ atĩ kwĩna mĩkawa kũrĩa rĩu ĩihũrĩte maĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ tũrero SGR cargo has been delayed na mataũni o ũndũ ũmwe na icagi itiganĩte bũrũri-inĩ igĩthiĩ na mbere na gwĩkora haceke na tũrerwo rĩu nĩ El Nino hatirĩ ũndũ ta nganja El Nino is here and the tourist scribing rĩu nĩ twambe tũheane pole kũrĩ andũ arĩa makĩgerete ũhoro ũyũ wa El Nino ti ũhoro mũhũthũ tondũ especially ũngĩkorwo wĩ kũrĩa thĩ low lying areas kũndũ nĩkuo maĩ magĩthiaga tondũ maĩ magĩthiaga na gravity tũmahe pole mũno na kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wendeirio handũ kana akĩgũra handũ atekũmenya nĩho maĩ mokaga na magakwama pole mũno na thirikari rĩ ĩtũrĩte ĩharĩirie githĩ tũtiakĩrirwo twĩharĩrie El Nino nĩ ĩroka thirikari nĩ ĩkĩruta mbeca nĩgetha ĩharĩrie rĩu ũkarigwo atĩrĩ disaster preparedness ĩno rĩ na mbeca ici rĩ kaciathire ha tondũ citiathire kũgitĩra andũ acio rĩu marathiĩ magakorwo nĩ mafuriko nĩ wari ũhoro wa tourism ĩthĩ nĩ wari ũhoro wa maciaro kana produce ĩrĩa ĩ mũgũnda imwe nĩ igĩthiĩte na maĩ o marĩkũ o maya ũkeyũria atĩrĩrĩ tondũ he mbeca ciaigĩtwo kando rĩ na twatuĩkire bũrũri wa gũceta side mbeca cigacoka cia auditwo igakorwo citinahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ ciora citinathiĩ mwena ũrĩa cikwagĩrĩire rĩu rĩ koguo haha twĩna failure ya thirikari no wega atĩrĩrĩ na ithuĩ nĩ twamenya global warming rĩ na effect ciayo rĩ nĩ atĩ cikuo ũguo rĩu ũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maku rĩ ũmenyage atĩrĩrĩ kwĩna global warming ĩrĩa ĩrehete climate change na arĩa mamĩregaga tondũ kũrĩ o andũ mamĩregaga nĩgetha tũtikenderio indo iria cingĩgirĩrĩria this global warming ta rĩu kũhũthagĩra ithuĩ Kenya tũhũthagĩra thitima yumĩte maĩ-inĩ nĩyo nyingĩ mũno mabũrũri mangĩ mamĩrutaga nuclear-inĩ na coal-inĩ na kũrĩa kũngĩ na fuel-inĩ nĩgetha magaikia kamboni nyingĩ mũno thĩinĩ wa rĩera na nĩo matũreheire mathĩna marĩkũ mathĩna maya koguo kwĩ mathĩna mangiuma kwa neighbor na magũkore o kũrĩ ũrĩ koguo twĩtĩkĩre twĩna thĩna na rĩu maũndũ maitũ na meciria maitũ rĩ marorerio kũgeria kwa alleviate kana kweheria thĩna ũrĩkũ kweheria thĩna ũyũ no tondũ thirikari nĩ yekĩrire mbeca na ikiuga ici nĩ cia mwena ũyũ nĩ twagĩrĩirwo twĩrwo nĩ cigana ihũthĩkĩte ta kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ waigua ũrĩa gwĩ kũũru nĩ cigana ihũthĩkĩte gũteithĩrĩria andũ arĩa nĩguo na tũrĩrwo nĩ cigana igĩtigarĩte
angoro ni hakiri no ni harikiro getigarite ikombe-ini ni ndio ukorwo getie na mbere na gutambia kana thika namba 4 na namba 7 ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Atũrĩrwo ũndũ wega ngũririkania na mbeca ciringi 3,500 o ũndũ ũmwe na bonus ya ciringi 10,000. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria kuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill number wĩkĩre 137171 akaunti nĩ mwarĩge kiugo kameme ũtũme ciringi 99 hatarĩ nganja nĩ ũgũkorwo qualified kwĩhotanĩra 3,500 kana bonus ya 10,000 nĩ paybill ya 137171 akaunti nĩ mwarĩge kiugo kameme ũtũme 99 nigetha ukorwo na kanya ga kwĩhotanĩra itha 3,500 kana ukorwo na kanya ga kwĩhotanĩra bonus ya 10,000 tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ kana ikĩgera thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Nĩ tũmũrĩke irĩkũ rĩu haha hena ciogai wa indo aha ngathĩti ya Daily Nation katathi ka mbere Kibor ndo akĩmũririkana nĩ ndamũririkana chairman wa men's conference nĩrĩga gũkĩhurũka rĩu nĩ atigirio ũtonga mũnene mũno makĩria na tũrero rĩu ũtonga ũyũ nĩguo ciana ciake irarũĩrĩra wa kuma ciringi bilioni 16 atigire 16 billion estate of prominent Uasin Gishu farmer and politician Jackson Kibor. Family yake ĩgatĩna rĩu ciana ciake atĩ nĩ kũratuĩka kwari na wili yandĩkĩtwo na ĩgatwarwo kũrĩa igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ sawa no rĩu kũrĩ andũ maramĩchallenge ciana ciake imĩrauga ndarĩ sawa akĩandĩka wili ĩyo no arĩ sawa korwo no ũmũririkane ona akĩaria rĩ nĩonekaga sawa ndũĩ mũndũ ũrĩa wĩragwo ndarĩ sawa rĩ tugaga thĩinĩ wa contract rĩ nĩ kũrĩ maũndũ maigana ona matũmaga contract ĩrwo nĩ invalid kana ndĩngĩ stand no ũndũ ũmwe wamo nĩ capacity capacity ya kuga kana hi meciria-inĩ maku warĩ sawa kana maũndũ ta macio kana no agĩkinyĩtie mĩaka ya gũkĩandĩka capacity to contract muthuri ari sawa na tũlani tũmaũndũ ta twĩrĩ ũguo thĩinĩ wa saga ĩno na mbemwe we wĩ mũndũ rĩ gwĩbanga tene ti ũru na gũkĩandĩka maũndũ maku kana ũgakĩĩta kĩhumo ũgakĩmwĩra in case tondũ ona mũndũ takua nĩ agĩthiaga thabarĩ rĩ no ũgĩthiĩ ũgeni rĩ ngenda ũũ alright ũkeyaria na ũndũ wa kerĩ rĩ mwĩbangĩre tondũ nĩ kũrĩ rũciũ ndwĩbange ũkiuge kũhana ũũ tiga wabanga andũ aku tene nĩ tiga wabanga andũ aku na we nĩwe ũkĩmoĩ andũ nĩ tiga ũgwetha hingo ciothe no gwetha na we nĩwe ũmoĩ andũ aku no ũngĩitangana ithuĩ tũtingĩũka twahota gũka tũkũrehere andũ na tũkiuge andũ aya nĩ tũreciria no rĩu we nĩwe ũmoĩ wega mũno ithuĩ we ũngiuga andũ aya nĩ akwa rĩ no ngĩramata kĩna hini na no ũkũhuruja ciothe hini na hau hangĩ ha mũico rĩ ũhoro wa kũmenta to mũhaka ciana itũrage cietereire indo cia ithe kana indo cia mami wao aca ciana nĩ imentwo tũkĩrera rĩu nĩ kũmenta mũndũ ethere indo ciake nĩkĩo ũkoraga mahana mwana ũrĩa worĩte ũrĩa wĩragwo Biblia-inĩ ndũĩ mwana ũcio athire akĩra ithe ũngaĩre kĩrĩa kĩngĩ gakorwo gĩ gĩakwa na ũmenye Mũisiraeli ndakĩgayaga indo atakũrĩte kana atakuĩte ũguo mwana ũyũ nĩ ta gũkwĩra arakwĩra atĩrĩrĩ mũthee rĩu nĩ ũikarire mũno ngera kĩrĩa gĩakwa rĩu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo umagarĩte na nĩ ũregeire nĩ merwo mathimaga na gũgakinyĩrĩra nginya gwĩ kũndũ ũkoraga ciana nĩ ciũragire mũciari nĩ ũndũ wa indo tiga angĩkorwo we ũthũkũmagĩra ciana ũcigĩre rĩu rĩ ithuĩ no ithuĩ tũrakĩmatũrĩkia na ũcoke ũtinde wĩimĩte kũrĩa haha ũtindage na ngumu mondo na rĩmwe wĩcirie kerĩ na ndũngĩgũra mũcibi wohae na rũrigi rwa ikongo rwa ikongo atĩ ũrĩa ũĩ gwetha na kũramata na ũgathiĩ magũrũ ndũngĩthiĩ nginya na gatigiri ona kĩ atĩ kĩratũ kĩihũrĩte marima ndũkagũre kĩratũ nĩgetha ciana ũgacitigĩra icoke kĩringa thĩ ũguo cianĩire mabanga mau nĩ lessons tũrathoma atĩ ũhoro wa ciana ũrorwo mũno tondũ no makũrage kũmwĩta kĩmũndũ acoka rikana ti wega gwĩta mũndũ ũguo no rĩu tarĩu we wĩ hau na wĩna mĩaka 40 ũregeire hau riko
ona nginya cai uraheo nĩ maitũguo no agirwo kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno makĩria ona ndwagĩthiĩ mũno 40 mwana mũndũ wĩna ID rĩ 18 ini nĩ tũmahe 25 America maugaga 21 ũkanjĩrĩria kũrĩha rent kwanyu tũmahe ũguo 25 tondũ rĩngĩ wa university ũrĩa iratwarithia andũ kiuge ũguo mũndũ 25 na natĩaga mami ta mwana na by the way mwarimũ rĩ na nĩ wega ndĩmũririkane therĩti rĩ mwarimũ ndanjĩrire atĩrĩrĩ tondũ nani nĩ ndemenyeretie ngathiaga ngatukĩrĩrwo kũrĩa ngĩtukĩrĩirwo arũme nĩ magĩtukagĩrĩrwo kũndũ kũingĩ rĩ ngoka ngeta mami ndamutigagĩra cabi cia cube nĩgetha akĩne cia cube rĩ ane nginya cia riko nĩgetha thiĩ ngarĩa mwarimũ anjĩrire atĩrĩrĩ we uyu ureta nĩ mũtumia wakwa onawe rĩ ũhikanie wone gwa gwĩtanaga thaa icio na niĩ ekire wega tondũ ona ni ndeciria ngĩona atĩrĩrĩ nĩma niĩ ndĩmwĩtaga mami no nĩ mũtumia wene ũkageria tũkore getha ũrĩa rĩu onawe ũretana mami rĩ ũcio nĩ mũtumia wene almost 30 years okay nĩ tũrĩkire tondũ wa mahinda rĩu tũtagĩrĩra mũthamaki na nigetha tũgĩikĩrie kana tũgarũrĩre kidogo nĩguo ona tũtũirio nĩguo nĩ ndiganĩro maũndũ na nĩ wega tondũ nĩ mũtũheaga chance ya kwaria maũndũ maya na ti kuga nĩ ithuoge mũno atĩ nĩ ithuĩ tũkĩũĩ maũndũ mothe no chance tũkĩheagwo koguo nĩ thengio nĩ ũndũ wa timu yaku yothe ĩrĩa ĩkoragwo harĩa thutha kũrĩa mũmenyage atĩrĩrĩ hena andũ mũtonaga haha makoragwo me aingĩ mũno aingĩ andũ ega andũ athaka andũ a bata arĩa matũheaga chance ĩno thank you na inyuothe mũgeithĩke wagĩcoka kũrĩa gĩkirari na gĩcogo kĩrĩ o hau gĩcogo tũrarĩa Dithemba na by the way tondũ nĩ kwanjĩrĩria kuura rĩ gwitũ ndũĩ bara nĩ ciagĩrire rĩu maũndũ ti moru rĩu koguo no tũthiĩ gĩcogo kĩu ona nĩ tũkĩheire ihinda kabisa tamaga nĩ ngũgwetha watho ti ũgĩetereria Dithemba nigetha Dithemba tũrĩe kaburia thank you no wega mũno makĩria na mũndũ ũrĩa ũngĩtwĩtĩra thigũkũ rĩu nĩ twanjĩrĩria kwaria Christmas mũndũ wothe wĩna kaburi keho arenda gatunywo mũtwe rĩ no atwĩte ithuĩ tũtikũrega gũka sisi tutakula no ũngĩkĩrega nyama no ũcio ngĩrega nyama okay nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda tumana kijana wa mwalimu Zack Ngũgĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria tũke na noni o ũndũ ũmwe na ndereti na no ngũka na 350 na kana bonathi ya 10,000 mbeca iria ũkorwo ũkĩnengerio nĩ Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe kũhĩtũkĩra 13 reke kĩo kameme wĩkĩre ciringi 99 tu twĩkĩrie nĩ tũracoka ndũgathiĩ kũraihu.